Kinyaga rĩu nĩ megũka na macoke bũrũri wao. They have a lot of excitement. Na andũ aya marĩ na gĩkeno ta kĩu tondũ maikarĩte mĩaka 400 ũkombo-inĩ, na Ngai nĩaigua mahoya mao, nĩaigua kĩrĩro kĩao, na nĩaigua marekererio, na nĩ marekererio. No ngoma njũru ĩkĩingĩra mũthamaki ũgwĩtwo Firauni, tondũ rĩmwe mũtũrĩre-inĩ mũndũ angĩaga kwĩmenyerera no aingĩrwo nĩ ngoma njũru. Na ona Saũlũ ithe ndaingĩragwo nĩ roho mũũru. Ngoma njũru ĩkĩingĩra mũndũ ũgwĩtwo Firauni, na akĩũria andũ aya nĩ twamarekereria, nĩo marakaga maturubarĩ, nĩo mararengaga nyeki, nĩo maratũrutagĩra wĩra, na Ngai nĩ aramarathimĩte makaingĩha mũno, no ũrĩrutaga wĩra ũcio. Akiuga andũ aya nĩ marũmĩrĩrwo. Na andũ aya magĩkinya handũ tũkugaga rũcinĩ, the dead end, handũ hatarĩ rĩu na gũthiĩ na mbere na gũcoka thutha, handũ ha mũthiro, tondũ marora thutha monire Firauni na mbũtũ yake mokĩte. Na nĩ ũĩ rĩrĩa rĩothe wanaigua kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria ũhoro wa chariots, acio to andũ a kũrũa oro ũguo, aya nĩ andũ marĩ well trained, okĩte na njamba iria njega, na thigari iria njega, na ngari cia ita iria njega, arũmĩrĩre andũ aya nĩgetha amacokie Misiri. Andũ aya ningĩ marora mbere makĩona maĩ maingĩ mũno, magĩkinya dead end. Thĩinĩ wa Injiri, mũndũ ũmwe narĩ na mũirĩtu warĩ mũrwaru wa mĩaka 12, narĩ hakuhĩ gũkua, agĩthiĩ he Jesu akĩmwĩra, oka, mwana wakwa nĩ egũkua. Na hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ arũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, na kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩnene mũno, na agĩtwo nĩ mũndũ ũyũ nĩgetha athiĩ akariũkie mwana wake. Na hau kĩrĩndĩ-inĩ ningĩ mũtumia warĩ na thĩna, what a coincidence, mũirĩtu ũyũ ũrathiĩ kũhoerwo nĩgetha ndagakue ena mĩaka 12, nake mũtumia ũyũ ũretha njĩra na ũragiginyana na kĩrĩndĩ nĩgetha ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, arwarĩte mĩaka 12, agĩthiĩ akĩhutia nguo ya Jesu, gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, na thĩna wake wa mĩaka 12 ũgĩthira. No ũtanathira, she was at her end. Tondũ rĩrĩ, andũ a Ngai, mũtumia ũyũ ageretie maũndũ mothe, indo ciake cigathira. Mũtumia ũyũ arĩ na mathĩna matatũ, ndarĩ na mbia, arĩ na ruo rwa mwĩrĩ tondũ arĩ mũrwaru, na arĩ isolated tondũ arĩ na discharge, na ndangĩathire mbere ya andũ, ndangĩathire kanitha, ndangĩathire chama, ndangĩathire nduka, tondũ ona gwena thahu. She was at her end. No akiuga ndigũikara haha, nĩngũthiĩ na arĩhutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Andũ a Ngai, mũtũrĩre nĩ ũkinyaga handũ ta hau. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ wekora handũ ta hau. Andũ a Isiraeli maumwo thutha nĩ thũ, na mbere yao kwĩna iria inene mũno, na magĩkinya mũico. Mũtumia ũyũ nĩ ageria maũndũ mothe, thĩna nĩ waga gũthira, indo nĩ ciathira, andũ nĩ mamũtiganĩria, nĩ akinya mũico. All these situations, the people of God, they were waiting for death. Mũtumia ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ etagĩrĩra tiga gũkua. Andũ a Isiraeli hatirĩ ũndũ ũngĩ metagĩrĩra tiga mũthiro, the dead end in their lives. Maũndũ mana ngwenda ũinũke namo ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere, wĩhokage Ngai ona rĩrĩa wakinya mũico. Praise be to God. Ta rekei tũhunjie twĩ hamwe, ĩra njirani, wĩhokage Ngai ona wakinya mũico. Ũngĩrora andũ aya, ngurubu ĩno ya Isiraeli, rĩrĩa makinyire rĩu matingĩcoka na thutha na matingĩthiĩ na mbere, makaire Ngai as a sign atĩ nĩ mehoka Ngai. Ngai rĩu we nĩwe twehoka. Mũtumia ũyũ rĩrĩa akinyire mũthia na maũndũ make mothe makĩhana ta mathira, ndakĩona harĩ handũ hangĩ angĩũrĩra, orĩire he Ngai. Arĩ njĩra ya gũtũririkania, rĩrĩa wakinya mũico wĩhokage Ngai. Onaga hwaĩ-inĩ wakinya, Ngai waku, tondũ nĩegũgũkinyĩria rũcinĩ ũtherero. Wakinya mũico wĩhokage Ngai. Moses akĩrĩrĩra Ngai, andũ aya makĩrĩrĩra Ngai, mũtumia akiuma nĩgetha athiĩ ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Andũ aya othe nĩ mamenyire, we will lift our eyes unto the mountain, for where does our help come from? Our help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Mothe Petero nĩ ĩrongereirwo. Na ndiũĩ kana nĩ mũĩ reality, rĩrĩa Petero yongererwo na ndithũrwo, he maũndũ maingĩ mũno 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 matuĩkaga affected. Na thengiũ andũ a ndithũrũ tene matiramakaga, rĩu nĩ ahutie o ta ithuĩ andũ a Petero. No Ngai, ona maguta mena goro, wĩhoke Ngai. Amen. Ona biacara ĩtegũthiĩ wega, wĩhoke Ngai. Ona kĩhiko gĩtegũthiĩ wega, wĩhoke Ngai. Ona mũhuko ũtarĩ na mbeca nyingĩ, wĩhoke. Trust God even in your dead end. Andũ aya makĩhoka Ngai, ta wĩhoke Ngai. No kwĩhoka Ngai nĩkĩ? Ngai agĩkũĩ. Ngai agĩkũĩ. Ndwĩhoke Ngai, ndweterere Ngai, ndũikare he Ngai. Ngai agĩkũĩ. Can you put your trust in God? Ũndũ wa kerĩ, andũ a Isiraeli nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra na kũmaka nĩ matetirie Musa mũno na makĩona matua marĩa Ngai atuire ma kũmaruta ũkombo-inĩ ta matarĩ matua mega, na mageciria hihi no macoke. Na rĩmwe andũ a Ngai mũtũrĩre nĩ ũritũhaga, no kona matua marĩa watuire ka matarĩ matua mega. No nĩ ngwenda gũkũririkania, as long as matua marĩa watuire nĩ wahoete, matua marĩa watuire marĩ na Ngai, the decision that you made was divine, don't go back. Tiga gũcoka na thutha. Onokorwo wĩna regrets nyingĩ, tondũ andũ aya nĩ maroraga makona rĩu korwo tũtiumire Misiri ĩ, ithuĩ to tũngĩrarĩa. Rĩu korwo tũtiumire Misiri ĩ, ithuĩ tũtingĩrĩ na thayũ. Rĩu korwo tũtiaumire Misiri ĩ, ithuĩ tũtingĩrĩ safe, tũtingĩũkua maĩ-inĩ. Korwo tũtiumire Misiri, ithuĩ tũtingĩrĩ tũikarĩte wega. Nĩ monaga ta ĩgũcoka Misiri, na makĩgĩa na ĩrĩa twĩtaga mental slavery. Tondũ andũ ao no ngorwo Ngai nĩ amarutĩte Misiri, they had what we say physical deliverance did happen, no meciria mao marĩ nao Misiri. Na nĩ ũgwati mũno mũndũ wa Ngai, tondũ maũndũ mothe nĩ meciria. Andũ aya kĩmwĩrĩ matirĩ Misiri, no meciria-inĩ me Misiri. Na rĩmwe ngoma nĩ endaga ũcoke kũrĩa Ngai akũrutire. Andũ amwe ona manauga atĩrĩrĩ, niĩ ndahonoka nĩguo nyonire mathĩna, itanahonoka ndarĩ na mbia. That's mental slavery. Mau nĩ meciria ma Misiri. Itanambia kũhe Ngai ndarĩ gĩtonga, mau nĩ meciria ma Misiri. Itanambia gũthiĩ kanitha ndarĩ na indo, mau nĩ meciria ma Misiri. Andũ aya ona maumĩte Misiri physically, mentally they were still in Egypt. It's a very bad condition. Mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũhoete Ngai na Ngai nĩwe wakuonirie ũthiĩ hau ũthiaga ũrokaga ũinage kwaya, nĩ wahoire Ngai ũtungate, don't go back. Ngai nĩoĩ nĩ egũthondeka njĩra. Praise be to God. Noguo nĩguo Ngai ekire. Andũ aya Ngai amaririkania, nĩ ndĩmũrutĩte Misiri, he made a way. Ngai agĩthondeka njĩra maĩ-inĩ. Ũhoro warĩ mũnene mũno, maĩ marĩ maingĩ mũno, andũ makĩgera njĩra kũndũ nginya mombũrire rũkũngũ. Tondũ ũngĩhoka Ngai na wage kũrora na thutha, ũigue mũgambo wa Ngai, Ngai ndangĩgũtiganĩria. Ĩra jirani ndũgacoke na thutha. He mĩgambo mĩingĩ mũno yũkaga nĩgetha ĩcokie andũ na thutha. Mũgambo wa gũkũheherera wa Misiri kũririkanagie marenge. Na nĩũĩ ng'aragu nĩ njũru. Andũ aingĩ ta rĩu tũrorete campaign, tũhoe Ngai atũteithie ng'aragu, na to ya irio ona ya mũhuko. Caitani gũkũririkanagia tũmaũndũ tũu, ndũgacoke na thutha. Ũndũ wa gatatũ, Musa erire andũ atĩrĩrĩ, I love this. Musa erire andũ atĩrĩrĩ, andũ aya ĩ, tondũ nĩ mamonaga, this was very practical. Andũ aya nĩ monaga mũthamaki na mbũtũ yake na mbarathi na ngari cia ita. Andũ arĩa mathiĩte Isiraeli, niĩ ndiendete gũthiĩ, no andũ arĩa mathiĩte Isiraeli na arĩa marĩthiĩ thutha ũyũ, gũtuĩkaga makari mau kũrĩa maremereire ona ũmũthĩ ũyũ mĩgũnda meho. Maumĩte thutha, mokĩte. Andũ a Isiraeli no marona, nĩ marona mbarathi, nĩ marona mũthamaki, nĩ marona mbũtũ yake ya njamba iria njega athurĩte. Musa ehũgũrire akĩmera, akĩra andũ a Isiraeli, nĩ muona andũ aya mũrona? Aya mena makari, aya mokĩte, aya mũtigacoka kũmona rĩngĩ. You will never see them anymore. And for sure, mathirĩire maĩ-inĩ na magĩthira na magĩthira. Athikĩrĩria mũndũ wa Ngai, na wenda kũnjĩta mũnabii ũnjĩte, he maũndũ ũragerera, no hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya ndũkagerera rĩngĩ. Hena mathĩna wĩ namo, no hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya mathĩna mau meke atĩa? Mathire. Hena season wĩ thĩinĩ wayo ya gũkomba, no hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya ũtige gũkomba. Hena andũ makũnyararaga, no hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya kũnyarara gũkinye mũico. You will see such things no more. Na nĩ wagĩrĩire kwĩhoka Ngai mũno, mũndũ wa Ngai, tondũ ihinda rĩu Ngai no arĩrĩkinyia. Rorage na thutha, kaugaga mũnabii wandathagĩra mwaka wa 2026 na arĩ korwo no tuonane ndĩmũgũrĩre ndubia, to he maũndũ ndageragĩra na akiuga he hĩndĩ ĩgakinya ndigeka atĩa, ndikagerera. Na tondũ inyuĩ nĩ mũriganagĩrwo, mũndũ wa thĩ nĩ wakĩriganĩrwo. Praise be to God. Musa akĩra andũ acio maũndũ mau na andũ acio matikamona. Kendĩkie kũmũhunjĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kamũthiai kĩra andũ aya atĩrĩrĩ, mwĩhandei oro ũguo. Ĩra jirani wĩhande oro ũguo. He handũ mũtũrĩre ũkinyagia mũndũ, no wĩhandire atĩa? O ũguo. Tondũ rĩu ĩ, andũ aya matiĩthiĩ mbere, mbere kwĩna maĩ. Andũ aya matiĩcoka thutha, thutha kwĩna thũ. Musa amarora ĩ, na nĩwe nĩ atondoiraga ĩ, akĩmera mwĩhandei oro ũguo, be still. Rũcinĩ he rwĩmbo tũkũinaga nyendete mũno mwerũ. Be still and know that I am the Lord. Listen to this song. Tokorwo nĩ rwaku mũthenya wa ũmũthĩ. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over them. I will be still, I will be still. Know you I will be, and know oh, the oceans, where the oceans rise and thunders roar. I will soar with you above the storm. Father, Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. Rĩmwe makũmbĩ nĩ manenehaga mũno. Rĩmwe nĩ kũgĩaga na ngwa, nĩ kũgĩaga na marurumĩ. Rĩmwe maũndũ nĩ maritũhaga mũno andũ a Ngai. Na rĩmwe mũndũ akarigwo egwĩka atĩa. Andũ a Isiraeli ũgĩ wao ũgĩkinya mũico, meciria mao magĩkinya mũico, ona idea kana no methe gatarũ maringe kana meri matiarĩ nacio, magĩkinya mũico. Musa akĩra andũ aya, stand firm, be still, and you'll see the deliverance of the Lord. Can I remind you, rĩmwe nĩ wega kwĩhanda, rĩmwe nĩ wega gũtigĩra Ngai, rĩmwe nĩ wega kũrekereria Ngai. Rĩrĩa warigwo kana nĩ gũthiĩ mbere, Rĩrĩa warigwo kana nĩ gũthiĩ thutha, rĩmwe ti wega kwaria mũno, ti wega kũrũaga mbara ciothe. Just be still and let God. He will do it for you. Praise be to God. Many times in the Bible, ona Jehoshaphat na andũ acio angĩ othe meragwo nĩ Ngai, mbara ti yaku, mbara nĩ yaku. Mbara ĩyo ya wĩra-inĩ, tigĩra Ngai. Mbara ĩyo financial, tigĩra Ngai. Mbara ĩyo ya mũrimũ, tigĩra Ngai. Mbara ĩyo ya indo mũgayanaga mũciĩ kwanyu na nĩ ciendire kũrehe mbara na cira, tigĩra Ngai. Be still and you'll know I am the Lord. People of God, ndĩragũkorwo ndĩrahunjĩria andũ mahana andũ a Isiraeli arĩa makinyĩte handũ mũico na mũthiro. Ndĩragũkorwo ndĩrahunjĩria andũ mahana mũtumia ũrĩa waurĩte na akanina indo ciake ciothe. Ũndũ wa mbere, wĩhoke Ngai ona wĩ mũico. Ũndũ wa kerĩ, angĩkorwo nĩ Ngai wakwĩrire, ndũgetĩkĩre kũhũndũka ũcoke na thutha. Ũndũ wa gatatũ, menyerera mũno tondũ Ngai nĩ akwĩrĩra he maũndũ ũragerera, he maũndũ wonete, he maũndũ maragũtindĩka, na hĩndĩ nĩ ĩgũkinya na maũndũ mau ndũkamona rĩngĩ, na kamũthia wĩhande oro ũguo na hinya wa kĩgongona gĩkĩ, wĩhande oro ũguo, and you'll see the deliverance of the Lord. Mũkuona ũhotani wa Ngai katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndana ta mũndũ. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndana ta mũndũ. Thengiũ mũno Reverend nĩ ũndũ wa kiugo na nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria. Ngai akũrathime. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo tũrehe mũhothi. Nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũraga magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotuga. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũraga magegania na tha ciaku. Thengiũ Ngai ũrotuga. We mũmbi wa thĩ na indo ciothe iria ciĩkuo Mwathani. Twoka mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani, tũkuĩte kĩondo gĩkĩ kĩa mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai, na kumbũra Mwathani ithuĩ na indo ciothe iria Ngai ũtũhete ithuĩ tũrĩ aku Mwathani. Na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa tha na ũtugi waku Mwathani iria ũtũhete. Twoka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa mawega maku maingĩ Ngai marĩa ũtũhete. Na Mwathani, na ũndũ wa tha ciaku ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra rĩrogĩa mũtararĩko mwega harĩ we Ngai. Na nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai wĩtĩkĩre Mwathani tũkiumagara gũthiĩ mawĩra marĩa o mũndũ arutaga Ngai. Wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra kuo Mwathani na gũtũhũrithanĩria maita. Na nĩgetha Mwathani na ũndũ wa tha ciaku Ngai wĩtĩkĩre Mwathani tuonage cia gwĩteithia Mwathani. Na Ngai tũkarĩhaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi na mũhothi ũyũ wa kwĩyendera na ngatho ingĩ Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku. Ngai igongona rĩothe twakũrutĩra Mwathani ũrĩa ũtuĩke wa kũrĩamũkĩra na kũrĩtheria Ngai. Na Mwathani na ũndũ wa tha ciaku ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, tũgitĩre na ũtũmenyerere Mwathani. Na Ngai na ũndũ wa tha ciaku ũtuurĩrie mbura yaku ya kĩrathimo. Arĩa mangĩkorwo maruta igongona rĩrĩa rĩothe maruta Mwathani me thĩinĩ wa hatĩka o yothe Ngai, na ũndũ wa tha ciaku Mwathani mahatũre Ngai. Arĩa arwaru Ngai twahoya ũmahonie. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Amen. Karaithi andũ a Ngai, tũkwenda tũtĩe Ngai mũno nĩ ũndũ wa anga andũ nĩ kamũthema inyuĩ mwĩ ma Gen Z mwĩna Charlene gĩthomo no ona kĩrarĩkio tũrĩkirie gĩthũngũ exactly 10:30 thaa inya na nuthu. Rĩu no wona gĩkũyũ nakĩo kĩarĩka 10:30 tondũ tũkĩhotha nĩguo 12:30 yakinya. Rĩu anga we no ũrĩtũtongoragia tondũ mwehoka niĩ no ndĩragĩkũra nĩngũmũcerithĩria, but we want to appreciate you na thank you kũi nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega na rĩrinda. Thank you choir, thank you bandi, thank you praise team, thank you nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega, na thank you media team, Trevor and your team there. Nĩ twamũcokeria ngatho mũno. Thank you andũ a Ngai nĩ ũndũ wa gũka, nĩ ũndũ wa gũka kanitha na wendo. Rũcinĩ tuma andũ aingĩ mũno gĩthomo gĩa gĩthũngũ, na gwakĩgĩire kanitha ũngĩ wĩikaraga gũkũ igũrũ no niĩ ndĩwonaga ũtongoretio nĩ former chairman a Ikinya, na no wega tondũ nyonaga mainĩte mũno kũu igũrũ rĩu. Thank you, thank you, thank you. No no wega, rekei tuone andũ a Galili. Andũ a Galili ta rũgamai, andũ a Galili rũgamai, andũ othe a Galili. Rĩrinda rũcinĩ nĩonanirie andũ aingĩ mũno matoĩ itũũra rĩao. Angĩkorwo kuma rũĩ rũrũ rwĩ haha rwĩtagwo Q River kwambata ũguo Ndumberi, Kĩrigiti, Thĩndĩgua, kũrĩa Runda kũrĩa njikaraga, kũu guothe nĩ Galili, kũu guothe. Angĩkorwo wĩikaraga mwena ũcio, kũu guothe nĩ Galili. Angĩkorwo ndũrĩ ũranyita itũũra rĩaku nĩ rĩrĩkũ, thank you, let's appreciate them. Mahũrĩre irũhĩ, thank you mũno andũ a Galili, na Ngai amũrathime. Jerusalem, Jerusalem guoko gũkũ itũũra rĩrĩ rĩ haha rĩtagwo Jerusalem, okorwo nĩkuo wĩikaraga, na nĩrĩo rĩgatũtongoria Sunday, matũhunjĩrie Sunday, tũcoke tũthiĩ mashinani. Thank you mũno. Na nĩ ũkuona rũciũ ũrĩa wĩna andũ aingĩ, wĩna andũ aingĩ, andũ aingĩ nĩ wĩikara haha mbere ndũmonaga. Thank you mũno andũ a Jerusalem, let's appreciate them. Na andũ aku aingĩ nĩo me kũrĩa igũrũ matongoretio nĩ Njambi wa Wanjambi, koguo wĩna andũ tangĩ ta twendi kũrĩa igũrũ. Koguo Sunday Ngai atũkinyĩria twĩ gĩthomo nĩ gĩgathiĩ wega. Twĩna Canaan, Canaan gũkũ tũrĩ kanitha na mwena wothe wa mũgumo andũ a Canaan, they should be the majority, they should be the majority, onongorwo a big number was in the morning service. Thank you mũno andũ a Canaan, let's appreciate them. Thank you mũno na Ngai amũrathime. Andũ a Berea, andũ a Berea, Berea magayanaga nuthu nuthu, amwe magathoma Gĩkũyũ nuthu na Gĩthũngũ magathoma nuthu, na it's a very wonderful team. Thank you mũno andũ a Berea, let's appreciate them. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka na wendo na nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai wega. Kiumia gĩkĩ Ngai atũteithia tũgũcera itũra rĩa Galili Bethi, tũtigũcera mĩciĩ yothe, nĩ kũrĩa Ngai egũtũteithia na kũrĩa Ngai egũtũtongoria. Koguo mũtikanatweterere, mũndũ ndakanatĩre wĩra, mũndũ ndakanage gũthiĩ mũgũnda, aca. Rĩu no nĩ tũgũcera ũrĩa Ngai egũtũtongoria kiumia gĩkĩ kĩu kĩngĩ Jerusalem, tũthiĩ tũthiĩte ũguo, tondũ rĩu twĩ mwaka gatagatĩ, na twĩ mwaka gatagatĩ nĩ twagĩrĩire kũmũcerera nĩgetha tũke tũcokerie Ngai ngatho hamwe na inyuĩ, na tũmwarĩrie kĩrathimo ningĩ gĩa kũrĩkia mwaka hau watigara. Kau kangĩ nĩ mũĩ nĩ tũranyitanire makanitha ma itũra rĩrĩ, kanitha witũ wa Mũgumo, na kanitha wa ACK, na kanitha wa PCA, na kanitha wa St Mark's Committee, na nĩ ndamwĩrire twĩ macinani ya Berea yuthi othe nĩ marĩũkaga hamwe a makanitha mau mothe, na Sharini na wa komiti ĩyo nĩgetha arũgamĩrĩre yuthi othe. Kwaya nĩ marĩnyitanaga na kwaya ya Catholic na PCA na ACK wengĩ ona prison rĩu na kama otaguo atumia otaguo. Rĩu nderire atumia ũguo makĩenda kũnyona ta ndamatiganĩria, tondũ ndaugire athuri ithuĩ tũrĩcemanagia kũrĩa mbũri na atumia magacemania kũhoya, tondũ athuri no mũhaka tũrĩe mbũri. Koguo no nĩ mũkuona ngurubu icio cigĩũka, na nĩ wega kũ interact atumia a Gathoreki, atumia a PCA, atumia a ACK, na ithe ti ecumenism njega mũno na ngurubu icio ingĩ ũguo. Na ũhoro ũcio wa kĩhinga nĩ tũkũmwĩra. Rĩu Ngai amũrathime mũno, thengio mũno, no ndire ngĩmwĩra thengio, thengio. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩega na ibada njega, na mũkĩgĩa na thaa inyanya njega, mũgĩe na kiumia kĩega, na nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Hamwe na ithuĩ twĩna Canon, ndiĩ kana nĩ akorwo Canon John, nĩ ngũmuonete, nĩ uma? Ingĩenda mũno amũgeithie. Ĩnjeri, mauma othe? Rĩu nĩ ingĩenda mũno amũgeithie Canon Mwenyura, no tondũ nĩ auma, mwamũkĩre ngeithi ciake na wendo wake. Nĩ ũmwe witũ kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ wĩna atungatĩri atatũ maikaraga itũra rĩrĩ. Mũtungatĩri wa mbere nĩ provost witũ, ũyũ nĩguo kanitha wake. Mũtungatĩri ũcio ũngĩ nĩ Archdeacon Gĩthaiga, ũyũ nĩguo kanitha wake. Na mũtungatĩri ũcio ũngĩ rĩu nĩ Canon Mwenyura, ũyũ nĩguo kanitha wake. Taĩkorwo nĩ ndariganĩrwo, acio nĩo njũĩ. Rĩu koguo mũrĩ arathime mũno nĩ gũkorwo na archdeacons, tondũ acio othe nĩ canon na archdeacons, kĩrathimo kĩnene mũno kanitha ũyũ. Thank you. Thiĩ na wega, na tigwo na wega, tigiragia andũ meke atĩa? Monane, rũgamai tũhoe, rũgamai tũhoe. Ngai amũhe thaa inyanya njega na amũhe kiumia kĩega. Ngai wakwa nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ. Mwana njata, mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa, ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa, nĩ ũndũ wa ũrĩa Baba wĩ mũnene, mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai o nake mũrũ wake Jesu Kristo. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ. Ngai aromũhe kĩrathimo kĩu na amuongerere wega wake mũingĩ, na nĩgetha mũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai ona rĩrĩa mũngĩkorwo mũkinyĩte mũico. Ngai aromũhe kĩrathimo kĩu na nĩgetha mũtikanacoke na thutha ona rĩrĩa maũndũ mangĩkorwo me maritũ, tondũ Ngai nĩ egũcoka athondeke njĩra kũrĩ inyuĩ harĩa hothe haroneka ta hatarĩ njĩra. Ngai aromũnengera kĩrathimo kĩu na nĩgetha mũikare mwĩhandĩte oro ũguo na mũcoke muone ũhotani wa Jehova. Ngai aromũnengera kĩrathimo kĩu nĩgetha mũtũre mũmenyete he maũndũ ũmwe wanyu angĩkorwo akĩgerera ihinda ta rĩrĩ, no ihinda no rĩgũkinya na maũndũ macio ndũkamona rĩngĩ tondũ Ngai nowe gũkũririkana. Kĩmũrathimĩre mĩgũnda, kĩmũrathimĩre ũhiũ, kĩmũrathimĩre biacara, kĩmũrathimĩre mawĩra ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka, arathime athuri na atumia, arathime anake anyu na airĩtu anyu na tũcũcũ na tũguka, arathime andũ anyu arĩa othe mwĩtainwo nao megũkuhĩ na mekũraya, amũrathimĩre thaa 8 ĩno na amũrathimĩre kiumia gĩkĩ tũkwambia. Kĩrathimo kĩu gĩtũranie hamwe na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Twasema asante Baba, twasema asante, oh, twasema asante ewe Mungu. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mwĩre gĩa na kiumia kĩega, no ũcio ũngĩ mwĩre gĩa na kiumia kĩega, no mwĩre thengio nĩ ũndũ wa gũka. Niĩ atongoria matũra mũngĩtĩkĩra no njuge tũtigwo atongoria matũra, to gũtirĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ, kĩ andũ matigwo hanini, kĩ andũ matigwo matũra-inĩ hanini, kana nĩ matigwo gũkũ Berea, mũthiĩ harĩa mũtigagwo Galili, mũthiĩ harĩa mũtigagwo Jerusalem, mũthiĩ harĩa mũtigagwo, mũtingĩaga kaũndũ mũkũrĩkanĩra mũno nĩ ũndũ wa harambĩ, to rĩu hatirĩ rwĩmbo rũngĩ tũraina, rĩu nĩ harambĩ, gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Ngai amũrathime, tũheo rwĩmbo rwa kuma. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ.